Aini rĩu nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. It is a sad day for them. Matongoretio nĩ magĩci ona nginya biti wa maitha Mary Lincoln. Magĩcakaya gĩkuma mũthenya wa ũmũthĩ. They have lost a beautiful soul. Na magĩci no akorwo agĩcea ndeto ici cia kĩeha mũno. Aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene na maithori. Nginya ategwĩtĩkia atĩ ũguo nĩguo gwathiĩ. Na taking to our social media pages, nĩ akorwo agĩcea the sad news with all her followers, with all her fans, ona nginya arata ake. Na maikorwo makĩnyitanĩra all Kikuyu celebrities gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ. Na magĩci nĩ akorwo agĩcea the sad news atĩ this beautiful soul has sadly rested. Na akorwo akĩũria marĩu mani atĩa, how is this happening, how is this possible. Aihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ mũno ona nginya biti wa maitha. Onake nĩ akorwo akĩũria aje sasa, how has this happened, how is death so cruel. Magĩci akiuga a sad day it is. R.I.P. beautiful Diana. Oh, ni atia leu. Onaginya Mary Lincoln akiuga, oh no, rest in peace. Onaginya biti wa maitha ai aje sasa with so many crying emojis. Maihũrĩtwo nĩ ruo na maithori maingĩ mũno. Kuona ati Diana murata wa awa hakuhĩ mũno. Ni akorwo akihuruka. And it is so sad. Makiuga mamu wako yodona aja wega ona hanini. This is so sad. This is so painful. Na our deepest condolences. Kure magishi. Na family yo the ya Diana gai aroma he hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritu. It is sad, it is painful. No gai ebere. Our deepest condolences kure aya all the magishi Mary Lincoln biti wa maitha. Na family ya Diana may she rest in eternal peace. Na ndoga kiriganiro go subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.